Na koguo nĩ wega mũno rĩrĩa twakinya handũ na rĩrĩa twakũrana atĩ rĩrĩa tũragoca Ngai, kũgoca Ngai kũu nĩ gũkoragwo gũkuĩte hinya. Na ũmũthĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa maandĩko na nĩ tũkuona andũ matiganĩte, andũ arĩa kũgoca Ngai kwao kwamahingũrĩire njĩra, kũgoca Ngai kwao gwe kwamekĩire maũndũ manene. In fact, kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno atĩ nginya rĩrĩa Jesu aumaga mahoya-inĩ, ngoma nĩ athire ĩmũcukani we mwene agĩthi kũrĩ Jesu na akĩmwĩra, ta nyinamĩrĩra na kĩndũ gĩothe ũrona, ũthamaki ũyũ wothe nĩ ngũkũnengereria. Kũu nĩ gũkwĩra atĩa? Na ũndũ ũcio ũratũruta atĩa? Ũratũruta atĩ ngoma onake nĩ amathanaga na kĩgoco gitũ, atĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩire kũgoca Ngai, no ũngĩaga gũkorwo ũrĩ na ũmenyo, ngoma no oke na akũhenererie either wage kũgoca Ngai kana akwĩre we ũmũinamĩrĩre arĩ we. Akĩra Jesu, nyinamĩrĩra na ũthamaki ũyũ wothe nĩ ngũkũnengereria. No nake Jesu nĩ amenyaga atĩ agĩrĩire tu gũkorwo akĩgoca, akĩinamĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ. Ngai wa mwaro ũgocwo. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ngwenda twĩrute ũhoro wa hinya wa kũgoca Ngai, tondũ ti itherũ kũgoca Ngai nĩ kũhingũragĩra andũ mĩrango. Kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga andũ aingĩ marathimwo. Kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga andũ aingĩ mamũkĩre irathimo ciao na mahoya mao macokio, tondũ rĩrĩa wagoca Ngai, maũndũ marĩa maremete nĩ mahotekekaga. Ngai wa mwaro ũgocwo. Na kũgoca Ngai ti kwa andũ arĩa tugaga anga nĩ ahonoku, ti kwa andũ arĩa anga tugaga nĩo acio mathiaga kanitha-inĩ. Ĩhĩ, mũndũ wothe ũĩ Ngai nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩgoca Ngai. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ngwenda onawe ũtue itua atĩ rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa kũgoca Ngai, atĩ nĩ ũgũtua itua rĩa gũtũũra ũgocaga Ngai. Mwandĩki wa Thaburi akĩandĩka akiuga atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ gĩkumie Jehova. Atĩ angĩkorwo ũrĩ muoyo ũmũthĩ, angĩkorwo Jehova Ngai nĩ akũringaringa akwarahũra rũcinĩ rũrũ, ũrĩ na gĩtũmi, ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai. Maandĩko magatwĩra ona matu-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ũguũrio, ona matu-inĩ atĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe iria irĩ muoyo cinamagĩrĩra itamaka, no kũgoca igocaga, no gũthathaiya ithathayagia Ngai. Haleluya. Na koguo rĩndĩ ĩmwe nĩ twagaga kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra witũ nĩ ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩno tũratũra mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa-rĩ, wĩra witũ nĩ ũrĩkũ? Na wĩra witũ nĩ wa kũgoca Ngai. Ngai wa mwaro ũgocwo. Ningĩ nĩ tũkuona atĩ kũgoca Ngai wa mbere nĩ gũkenagia Ngai, na nĩ tũkuona atĩ kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga mĩnyororo ĩtuangĩke, nĩ gũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Kũrĩ andũ manahingũrwo nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai, kũrĩ andũ manahotanĩrwo mbara nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai, kũrĩ andũ manahona nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai. Ngai wa mwaro ũgocwo. Ningĩ mũndũ ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa maandĩko atĩ marĩ na ndũgũ mũno na Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Daudi, nĩ tuonaga Daudi akĩhingũra ngoro yake kũrĩ Ngai na njĩra ya mwanya mũno. Ĩ Daudi ũyũ tugaga atĩ arĩ mũrata wa Ngai, nĩ tuonaga Daudi akĩhingũra ngoro yake na njĩra ya mwanya mũno kũrĩ Ngai. Nĩ tuonaga akĩenda Ngai na njĩra ya mwanya mũno. In fact, o Daudi ũcio nĩwe wagocire Ngai nginya nguo ciake ikĩohoka. Tamaka ũkenda Ngai gĩthemba nginya ũkagoca nginya nguo ciaku ikohoka ikagwa. Ũcio iti wendo wa magegania, kũu iti gũkũrana atĩ Ngai ũyũ nĩ mwega, atĩ Ngai ũyũ nĩ wa magegania, atĩ Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Ngai wa mwaro ũgocwo mũno. Na harĩ andũ aingĩ meyũragia, ngũgoca Ngai nĩkĩ? Kũgoca Ngai nĩ kuonanagia atĩ wa mbere nĩ wendete Ngai, na kũgoca Ngai nĩ kuonanagia atĩ ti itherũ we ũrĩ mũndũ wa wĩtĩkio. Tondũ wĩtĩkio ugaga atĩrĩrĩ, kwahoteka hena maũndũ hoete no maũndũ macio matirĩ marakinyanĩra, na koguo wetereri-inĩ waku ũkambĩrĩria kũgoca Ngai, tondũ we nĩ ũĩ Ngai, Ngai auga no agwĩka, na koguo ũgeterera ũrĩ na wĩtĩkio, tondũ nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, Ngai augĩte no akũhingia, na koguo wetereri-inĩ waku ũgeterera ũkĩgocaga Ngai. Ngai wa muoyo arogocwo mũno. Andũ aingĩ nĩ marigagwo mũno atĩ rĩu tondũ nĩ ndahoya ngeterera rĩ, nĩkĩ batiĩ gũkorwo ngĩka? Nĩkĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka hĩndĩ ĩrĩa ũreterera? Ũmũthĩ nĩ ndoka gũkwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo ũreterera Ngai eke magegania, ambĩrĩria kũmũgoca tondũ nĩ ũramenya Ngai ndaceragĩrwo, Ngai ndacenjagia, Ngai ndahenanagia na Ngai ndaremagwo. Na koguo ũmenyete ũguo ũkambĩrĩria kũmũgoca tondũ nĩ ũramenya hau wendete gũkorwo ũgĩkinya no ũgũkinya tondũ Ngai wa Isiraeli nĩ arathamaka ũhoro-inĩ waku. Haleluya. Ũndũ ũcio ũngĩ no ũndũ ũrĩa na no mũthingi ndĩrakĩiga kidogo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũtũmaga tũgoce Ngai nĩ gũkorwo tũrĩ na maandĩko me harĩa ibuku-inĩ rĩa Aroma 8. Ibuku-inĩ rĩa Aroma 8 mũhari wa 28, maandĩko maugaga atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kwa andũ arĩa mendete Ngai. Ũngĩgĩa na ũguũrio ũyũ, we nĩ ũmenyaga atĩ gũtiramakania nĩkĩ kĩrekĩka, no maũndũ-inĩ macio mothe we nĩ ũkwambĩrĩria kũgoca Ngai tondũ nĩ ũramenya mũthia mũthia no ũkaina cia wega na ũtugi wa Ngai. That you will declare the goodness of God. Atĩ no ũkaina cia wega na ũtugi wa Ngai tondũ nĩ ũramenya maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere marathiĩ ũguo tondũ wa wega waku, atĩ Ngai nĩ aramaharĩria nĩguo matuĩke kĩrathimo kũrĩ we. Mũrata wakwa, nĩ ngwenda wĩrute kũgoca Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahana ta hatarĩ kĩndũ ũngĩmũgocera. Nĩ ngwenda ũmenye ona hĩndĩ ĩyo wonaga ta hatarĩ kĩndũ ũngĩgocera Ngai, ũngĩkorwo ũgĩtara irathimo ciaku kĩmwe gwa kĩmwe, nĩ ũkuona ti itherũ harĩ maũndũ maingĩ Ngai agwĩkĩire, maũndũ ũngĩmũgocera, maũndũ ũngĩmwĩrĩra nĩ wega. Mũndũ ũmwe ũngenagia mũno nĩ Danieli, tondũ ona Danieli e irima-inĩ rĩa mĩrũthi ndambirie gũtetia Ngai, ndambirie kũruma Ngai, no no athire na mbere na kwĩhoka Ngai, no athire na mbere na gweterera Ngai, na Ngai ũrĩa ũcemanagia na mabataro ma andũ ake akĩririkana Danieli ona irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai wa muoyo arogocwo. Nĩ ndĩraririkana Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa merirwo atĩ no nginya mainamĩrĩre mĩhianano, maugire ĩhĩ, ithuĩ tũtingĩinamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai wa Isiraeli, ithuĩ nĩ tũmũĩ, tũtingĩinamĩrĩra ngai ingĩ, ũcio nowe Ngai ũrĩa ithuĩ tũkũinamĩrĩra. Na makiuga, tondũ nĩ meragwo nĩ mũthamaki nĩ magũikio mwaki-inĩ, makiuga ithuĩ na watũikia mwaki-inĩ, ngai ici cia mĩhianano tũtikũinamĩrĩra, nĩ tũĩ Ngai arĩ na ũhoti wa gũtũteithũra, no na angĩaga gũtũteithũra, ithuĩ nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ithuĩ tũngĩinamĩrĩra. Ngai wa muoyo arogocwo, atĩ ona Ngai angĩaga gũtũteithia, ithuĩ tũtingĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Rũcinĩ rũrũ ndĩrenda tu gũkuonia atĩ kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mwanya mũno, kũgoca Ngai nĩ ũndũ wĩ hinya mũno, kũgoca Ngai nĩ kĩndũ gĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na hĩndĩ ĩrĩa Shadrach, Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ, nginya arĩa mamaikirie makĩhĩa, no Shadrach, Meshach na Abednego, atĩ mũthamaki aroraga ũguo akona andũ ana. Niĩ ndĩciragia na nĩguo nyonaga andũ aya no kũgoca magocaga marĩ mwaki-inĩ, na koguo ona marĩ mwaki-inĩ matiatigire kũgoca, nĩ tondũ nĩ mamenyete bata wa kũgoca Ngai, bata wa gũtũrĩra Ngai. Ngai wa muoyo arogocwo mũno. Na haha nĩho ndĩrenda ũnyite ngĩambĩrĩria gũkũrehera kiugo kĩa ũmũthĩ, atĩ gĩtũmi kĩnene gĩa ũkorwo ũrĩ muoyo ũmũthĩ, ona ti ũndũ wa mabataro marĩa ũrĩ namo, gĩtũmi kĩnene kĩa ũkorwo ũrĩ muoyo ũmũthĩ nĩguo ũgoce Ngai, nĩguo wambararie Ngai. Mwandĩki wa Thaburi akauga o rũcinĩ o rũcinĩ nĩ ndĩrĩanagĩrĩra wega waku, nĩ ndĩrĩanagĩrĩra ngumo ya mawĩko maku, nĩ ndĩreganaga riri waku, mawĩko maku ma magegania, atĩ ndĩrĩũkĩraga rũcinĩ tene nĩguo mathe ũthiũ waku, nĩguo akorwo na ihinda rĩake rĩa kũgoca Ngai. Ngai wa muoyo arogocwo. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa maandĩko ibuku-inĩ rĩa Thesalonike wa mbere 5, twambĩrĩrie harĩa 16, Thesalonike wa mbere 5 twambĩrĩrie harĩa 16, Maandĩko maratwĩra atĩ kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Atĩ wendi wa Ngai na mũtũrĩre waku nĩ ũcokagie ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe. Gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere ũndũ-inĩ ũcio, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩcokeria Jehova Ngai ngatho, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgoca Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Na ndakwĩra tũmũgocaga tondũ nĩ tũmenyete atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe marekĩka nĩ ũndũ wa wega waku. Mũbango wa Ngai agatwĩra thĩinĩ wa Jeremia 29 mũhari wa 11 atĩ nĩ atwĩciragia meciria ma thayũ, meciria na agatũbangĩra mĩbango ya atĩ maũndũ maitũ nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Ũngĩrĩkia kũgĩa na ũguũrio ũcio maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũkambĩrĩria kũgoca Ngai, ũkambĩrĩria kũmwĩra wĩ mwega, ũkambĩrĩria kũmwĩra nĩ wagĩrĩire, tondũ nĩ ũramenya ona thengia ya maũndũ marĩa marĩ kuo, Ngai wa Isiraeli warĩkia kũmũgoca no agũgũcerera, no agũgũtũmanĩra, no agũgwĩkĩra ũndũ mwega, ũndũ wa ũtugi na ũndũ wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Aroma 4, ũngĩingĩra thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Aroma 4, ũcoke ũthiĩ harĩa 21, maandĩko matwĩraga atĩ Ibrahimu, ũingĩre harĩa, reke twambĩrĩrie Aroma 4, reke twambĩrĩrie 20. Nake agĩgĩikara etĩkĩtie kĩĩranĩro kĩa Ngai atarĩ na nganja, naguo wĩtĩkio wake ũkĩmuongerera hinya, akĩgoca Ngai. Nĩetĩkĩtie atĩ nama atĩ Ngai arĩ na ũhoti wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Ũyũ nĩ Ibrahimu. Na Ibrahimu nĩ tũrerwo atĩ nĩetĩkĩtie atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũmwĩkĩra ũrĩa amwĩrĩire. Nĩ akinyĩte handũ rĩu arĩ na mĩaka, nĩ akũrire, Sara nĩ akũrire, nĩ merĩirwo mwana nĩ Ngai makarigwo ĩ hihi kĩĩranĩro gĩkĩ no gĩgakinyanĩra. No maandĩko maratwĩra atĩ Ibrahimu ndarĩ na nganja atĩ Ngai arĩ na ũhoti wa kũhingia ciĩranĩro ciake. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu maandĩko magatwĩra akĩgoca Ngai. Rĩrĩa wetĩkia Ngai arĩ na ũhoti, rĩrĩa wetĩkia Ngai arĩ na hinya, ũndũ ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria gwĩka nĩ kũgoca Ngai. Ũndũ ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria gwĩka nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũthathaiya Ngai. Ũkĩmenyaga atĩ no ũmũthĩ, ũkĩmenyaga atĩ no kũrĩkĩa, ũkĩmenyaga atĩ riũa rĩa wega no rĩrĩkwarĩra, ũkĩmenyaga atĩ Ngai kĩhoti wa mothe no agũgũtuga na njĩra ya magegania. Andũ a Ngai, nĩ tũkinyĩte handũ tũgatuĩka andũ a kũnegena, nĩ tũkinyĩte handũ tũgatuĩka o andũ a gũtara maimwo, tuonaga o maũndũ marĩa Ngai atekĩte, no tũtionaga maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Na ũmũthĩ ndoka tu kũmũhoya, ona ithuĩ no twambĩrĩrie na kũgocaga Ngai, tũgacoka tũkamũtwarĩra mateta maitũ. Ithuĩ no twambĩrĩrie na kwĩraga Ngai ũrĩ mwega, tũgacoka tũkamũtwarĩra mabataro maitũ, maũndũ marĩa tũngĩenda atwĩkĩre, no mbere tũkamũgoca tondũ atwĩrĩte atĩ ũyũ nĩguo wendi wake. Ĩ hihi tondũ rĩu nĩ wamenya wendi wa Ngai nĩ ũmũgocage maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, nĩ ũcokagie ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ kwambĩrĩria kũgoca Ngai. Nĩ twaiga mũthingi, rĩu reke tũingĩre kiugo-inĩ. Ngai wa muoyo arogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 16. Atũmwo 16, hau nĩho tũgũgĩkorwo tũkĩamũkĩra kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ. Atũmwo 16, na tũkwambĩrĩria mũhari, we no ũthome kuma mũhari wa 16. Ũngĩthoma kwambĩrĩria mũhari wa 16 nĩ ũkuona rũgano rũu wega, no ithuĩ ngwenda tũthome kuma mũhari wa 23. Acts 16, ithuĩ tũkwambĩrĩria 23, no ambĩrĩria Acts 16:16 nĩguo ũgĩe na rũgano rũu rũrĩ ruothe rwega. Na haha tũrakorana na andũ metagwo Paũlũ na Sila, na nĩ tũĩ rũgano rũrũ tondũ ona nĩ tũrũinaga mũno. Paũlũ na Sila nĩ mahoire na makĩgoca Ngai nginyagia mĩrango ya ngeretha ĩkĩhingũka. Nĩho haha tũrathoma. Na maandĩko matwĩraga atĩ nĩ gwakinyire hĩndĩ thutha wa Paũlũ na Sila gũkũmithia mũirĩtu wahũthagĩra roho wa ũngoma. Nĩ makinyire handũ makĩnyitwo, makĩhũrwo mbara na magĩikio thero. Na maikio thero rĩu hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie rũgano rwitũ, tondũ nĩma nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, andũ arĩa monaga nĩohe, andũ arĩa monaga gũtirĩ ũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrathiĩ na mbere, andũ arĩa monaga gũtirĩ ũndũ ndĩrateithĩka naguo, nĩ ngeretie biacara ndĩrathiĩ na mbere, nĩ ngeretie maũndũ maya, nĩ ngeretie ũrĩa, nĩ ngeretie ũrĩa, gũtirĩ ũndũ ũranjĩtĩkĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ingiuma atĩa ũkombo-inĩ ũyũ? Ũmũthĩ nĩ ndoka gũkuonia njĩra ĩmwe ya gũgĩkorwo ũkĩohorwo mĩnyororo-inĩ, ũkĩohorwo kuma kũrĩ icoki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩguo hinya wa gũcokia ngatho, ũyũ nĩguo hinya wa kũgoca Ngai. Atũmwo 16 mũhari wa 23. Thutha wa kũmahũra mũno, makĩmaikia njera na magĩatha mũrangĩri wa njera amahingĩre wega matikore. Nake athwo ũguo akĩmaikia gacera ga thĩiniĩ, agĩcoka akĩoherera magũrũ mao ndũngũ-inĩ. Na rĩrĩ, hakuhĩ ũtukũ gatagatĩ, Paũlũ na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra, nao andũ arĩa angĩ mohetwo nao makamathikagĩrĩria. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, o nginya mĩthingi ya njera ĩkĩenyenyio, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, na mĩnyororo yothe ya arĩa mohetwo ĩkĩgathũka. Rĩrĩa mũrangĩri wa njera okire akĩona mĩrango ĩ mĩhingĩku, akĩruta rũhiũ rwake akĩenda kwĩyũraga, ecirĩtie atĩ andũ othe mohetwo nĩ morĩte. Na koguo haha rĩu tũrathoma nĩ tuona atĩ Paũlũ na Sila nĩ mohwo, na nĩ ngwenda tũtwarane mũno wega haha, tondũ rĩu haha nĩho maandĩko magĩagĩra cama. Ta nĩ tũtwarane wega tũigue ũrĩa igũrũ na ũrĩa Ngai arenda tũigue rũcinĩ rũrũ. Mũrangĩri ũyũ kana andũ aya nĩ mahũrwo mũno, na thutha wa kũhũrwo mũno nĩ maikio njera, na matinaikio tu njera, nĩ maikio gacera kau kana thĩiniĩ, handũ harĩa matangĩũra, kũu nĩkuo matwarwo. Ngai wa muo arogocwo. Na nĩ kwerwo nĩ gwethwo mũrangĩri, na mũrangĩri ũyũ aheo wĩra, erwo atigĩrĩre aya matikora. Na mũrangĩri ũyũ werwo atigĩrĩre matikũra, nĩoya magũrũ mao na nĩamoha na mĩnyororo. Ngai wa muo arogocwo. Nake athwo ũguo akĩmaikia gacera ga thĩiniĩ, agĩcoka akĩoherera magũrũ mao ndũgũ-inĩ. Koguo nĩamoha nginya magũrũ. Koguo andũ aya me handũ matangĩũra, ona me handũ matangĩũra, nĩ macoka nĩ mohwo magũrũ. Rĩu ambĩrĩria gũthikĩrĩria bata wa kũgoca Ngai, hinya wa kũinĩra Ngai, hinya wa kũgoca Ngai. Na rĩrĩ, hakuhĩ ũtukũ gatagatĩ, Paũlũ na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra. Andũ aya nĩ andũ mahũrwo mbara, andũ aya nĩ andũ mohwo njera, matinambĩrĩria gũtetia Ngai nĩkĩ gĩatũma tuohwo, nĩkĩ gĩatũma tũtwarwo njera, nĩkĩ gĩatũma tũnyamario na gĩthemba gĩkĩ. Ĩhĩ, o mambĩrĩirie kũhoya makĩinagĩra Ngai, o mambĩrĩirie kũhoya makĩgocaga Ngai. Maandĩko magatwĩra atĩa? Nao andũ arĩa ũngĩ mohetwo nao nĩ kũmathikĩrĩria mamathikagĩrĩria. Haha hena andũ marahoya makĩinagĩra Ngai, na haha ohwo arĩa angĩ no kũmathikĩrĩria maramathikĩrĩria. Kũu nĩ kuga haha hena andũ mĩthemba ĩrĩ, hena andũ macagũra kũinĩra Ngai ona marĩ ohe, ona marĩ mathĩna-inĩ, ona matũngĩtio mbara, ona magereire maũndũ maritũ, o macagũra kũinĩra Ngai, o macagũra kũgoca Ngai. Aya angĩ macagũra gũthikĩrĩria. Na nĩ ũndũ wa kũina makĩhoyaga, nĩ ũndũ wa kũina makĩhoyaga, maandĩko magatwĩra o rĩmwe gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene, o nginya mĩthingi ya njera ĩkĩenyenyio, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, mĩnyororo yothe ĩrĩa mohetwo nayo ĩkĩgathũka, ĩkĩohoka. Nĩ ũndũ wa kũinĩra Ngai, nĩ ũndũ wa mahoya mao, andũ aya makĩohorwo nĩ ũndũ wa gĩthingithia gĩkĩ gĩokire. Ngai wa muo arogocwo. Rĩrĩa twagoca Ngai, gũtimakanagia nĩkĩ tuohetwo nakĩo, gũtimakanagia nĩkĩ kĩremete, gũtimakanagia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩrĩa twetĩkĩra kũgoca Ngai, rĩrĩa twagoca Ngai, tũkoragwo tũkĩanĩrĩra ũnene wake, tũkoragwo tũkĩmwĩra nĩ tũgwĩtĩkĩtie, tũkoragwo tũkĩmwĩra nĩ tũgwetereirie. No toguo Paũlũ na Sila magocire na marĩ marĩ korokoro Ngai akĩmohora, Ngai akĩmateithia. O ũguo noguo kĩgoco gĩaku, o ũguo noguo ngatho ciaku, o ũguo noguo kũinĩra gwaku kwa Ngai kũngĩgwĩkĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ maremete? Ndũkĩgerie kũinĩra Ngai maũndũ-inĩ macio. Nĩ maũndũ marĩkũ maremete? Ndũkĩgerie kwambĩrĩria kwambararia Ngai, kũmũthathaiya, ũkĩanagĩrĩra nĩ mwega, ũkĩmwĩtaga kĩhoti, ũkĩmwĩtaga mũrathimi, ũkĩmwĩtaga mũhonania, ũkĩmwĩtaga Ngai mũteithia wa andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya. Ambĩrĩria kũmũgoca, ambĩrĩria kũmũthathaiya. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari na haha nĩ hangenagia mũno, atĩ na mĩnyororo yothe ya arĩa mohetwo ĩkĩgathũka. To mĩnyororo ya Paũlũ na Sila yohokire, nĩ mĩnyororo nginya ya andũ aya tũrerwo mohetwo na nĩ gũthikĩrĩria mathikagĩrĩria, nginyagia mĩnyororo yao ĩkĩohoka. Kũu nĩ kuga atĩa? Ũngĩikara nginya gatagatĩ ka andũ moĩ kũhoya na kũgoca Ngai, o nawe wĩ muohe, Ngai no atũme wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thikĩrĩria, andũ aya nĩ andũ gwatuĩkĩte mohwo na gĩthemba gũtarĩ njĩra mangĩkorwo makĩũra, mangĩkorwo makĩĩruta thero-inĩ ĩno. No harĩ kĩndũ gĩtoragia maũndũ mothe, nginyagia kũrĩa kwĩrĩtwo ndũkauma, nginyagia icoki-inĩ iria gũtuĩkĩte atĩ we ndũkeruta, harĩ hinya, harĩ hinya rĩrĩa wahoya na harĩ hinya rĩrĩa wagoca Ngai. Ngai wa muoyo arogocwo. Na koguo ona hau ũrĩ thĩna-inĩ ũcio no wambĩrĩrie kũgoca Ngai. Ona wĩ mũrwaru no wambĩrĩrie kũgoca Ngai. Angĩkorwo nĩ ũhoete gũkarema, ambĩrĩria kũgoca. Angĩkorwo biacara-inĩ yaku nĩ ũgeretie maũndũ matiganĩte, no harĩ maũndũ matarĩ maraikara ũrĩa we ũngĩenda, ambĩrĩria kũgoca Ngai. Tondũ rĩrĩa wagoca Ngai, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Rĩrĩa wagoca Ngai, marĩa maremete nĩ mahotekekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ kwahota gũkorwo ũkoretwo ũkĩyũria nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩhũthĩra, nĩ njĩra ĩrĩkũ, nĩ kĩ ingĩka, nĩ mahoya marĩkũ ingĩhoya, nĩ kĩ ingĩkorwo ngĩka. Ũmũthĩ nĩ ndakũrehera njĩra ĩmwe no ũkorwo ũkĩgoca Ngai, tondũ rĩrĩa wagoca Ngai, kĩgoco gĩaku, kũinĩra gwaku Ngai nĩ kũrĩ hinya wa gũkuohora na gũkũruta thĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ angĩ mainĩire Ngai nĩ andũ metagwo, matongoragio nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshafati thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene. Na hau nĩho ndĩrenda tũingĩre ihenya, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, twambĩrĩrie harĩa 20, Second Chronicles, Second Chronicles 20, Second Chronicles 20, hau nĩho ndĩrenda ũthiĩ, hau nĩho ndĩrenda ũthiĩ, hau nĩho tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, ona tuone hinya wa andũ arĩa maugire na andũ arĩa Ngai arĩirie akĩmera inyuĩ kĩndũ kĩrĩa mbara ĩno ti yanyu, mũtirabatara kwĩrũĩrĩra, aca, nĩ ngũmũrũĩrĩra mbara ĩno. Maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, ũngĩambĩrĩria harĩa 20, wambĩrĩria harĩa mũhari wa 10, rĩu andũ a Moabi na Amoni na Aedomu nĩ mokĩte gũtharĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ moimaga Misiri, ndwametĩkĩririe matonye matũũra mao, na koguo magĩtigana nao na magĩtiga kũmatharĩkĩra. Ta rora wone atĩ ona matirĩ na ngatho, Mwathani nĩ gũka maroka gũtũingata tume bũrũri ũrĩa watũheire ũtuĩke ũtũũro witũ. Ona hau nĩ ngwenda ũnyite, tondũ kũrĩ kũrĩ maũndũ mokaga nĩguo makũrute maũndũ-inĩ marĩa Ngai arekereirie mũtũũrĩre-inĩ waku. Kũrĩ maũndũ mokaga nĩguo makũrute ũgima-inĩ mwega wa mwĩrĩ. Kũrĩ maũndũ mokaga nĩguo mathũkie kĩhiko gĩaku. Kũrĩ maũndũ mokaga nĩguo mathũkie biacara yaku. Na haha nĩho andũ aya makinyĩte, harĩ thũ ciokaga kũmaruta bũrũri-inĩ ũrĩa Ngai amahete. Mũhari wa 12, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we Mwathani Ngai witũ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaherithia, nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩmahota nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, no rĩrĩ Mwathani, ũteithio witũ ũngiuma harĩ we. Mũhari ũcio nĩ ngwenda ũnyite wega, tondũ hau nĩho kĩhonia kĩa maũndũ mao mambĩrĩirie. Mũthamaki ũyũ arera Ngai atĩrĩrĩ, mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshafati arera Ngai atĩrĩrĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaherithia nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩmahota nĩ ũrĩa marĩ aingĩ. Kũrĩ maũndũ mokaga na nĩ ũramenya ma we ndũrĩ na ũhoti. Rĩmwe mũndũ nĩ akinyaga handũ nĩ woete karũni nĩguo wanjie biacara, ĩgakinya handũ ndũrĩ na njĩra ya kũrĩha, ndũrĩ na ũhoti, ũkarigwo nĩkĩ ũngĩka. Maũndũ nĩ mokaga warora wacũthĩrĩria ũkona haha ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Ngai wa muo arogocwo. Haya, no tũrathiĩ na mbere na gũthoma nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, no rĩrĩ Mwathani, ũteithio witũ ũngiuma o harĩ we. Makĩra Ngai, mũthamaki ũyũ akĩra Ngai, ũteithio witũ no umire harĩ we. Nĩ ma tũtiũĩ nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka, no Ngai nĩ tũĩ atĩ we no ũtũteithie. Ngai nĩ tũĩ atĩ we no ũtwĩke wega. Ngai nĩ tũĩ atĩ we ũrĩ na ũhoti wa kũmeherithia. Nao andũ othe a Juda, arũme na atumia, o na ciana marũgamĩte hau mbere ya Mwathani. Na rĩrĩ, Mũlawi ũmwe wa thĩinĩ wa kĩũngano kĩu akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani. Mũlawi ũcio etagwo Jehazieli mũndũ mũrũ wa Zekaria, na aarĩ wa mbarĩ ya Asafu. Nake Zekaria aarĩ mũrũ wa Benaia mũrũ wa Jeieli, Jeieli mũrũ wa Matania, nake Matania mũrũ wa Azafu. Nake Jahazieli akĩra mũthamaki atĩrĩ, Mũgathe mũthamaki, o na inyuothe andũ a Juda o na Jerusalemu, Mwathani aramwĩra atĩrĩ, mũtikamake kana mwĩtigĩre mbũtũ ĩno nĩ ũndũ wa mbũtũ ĩno ya ita. Mwathani nĩwe ũkũrũa mbara ĩno, no ti inyuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wekora mbara-inĩ ũtangĩrũa, hĩndĩ ĩrĩa wekora maũndũ-inĩ ũtangĩteithia, hĩndĩ ĩrĩa wekora maũndũ-inĩ ũtangĩruta, o toguo tũrona andũ aya a Juda na a Jerusalemu nĩ makoragwo nĩ andũ a Amoni na Amoabi, moke mamatharĩkĩre mamanine na marute bũrũri-inĩ ũyũ Ngai amahete. Mũthamaki akarĩrĩra Ngai nĩ makauga tũtirĩ na ũhoti, tũtirĩ na wĩki, no Ngai akamera mũtikamake, mbara ĩno nĩ niĩ ngũmũrũĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũndũ we ũngĩhota gwĩka, nĩ ndĩrenda gũkuonia ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka na maũndũ maku mothe mahotekeke. Ngai wa muo arogocwo. Maandĩko makiuga atĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Jahazieli kũihũrio nĩ roho, akiuga rũciũ rũcinĩ mũgaikũrũka mũkahũrane nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtonyerera mwanya-inĩ wa Zizu. Magacemania nayo mathiainĩ mũthia-inĩ wa gĩtuamba kĩrĩa kĩng'etheire werũ wa Jerueli. Ti inyuĩ mũkarũa mbara ĩyo, inyuĩ ũrĩa mũgeka. Rĩu thikĩrĩria ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka ũmũthĩ. Ũũ nĩguo wagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩyo wekora ũndũ-inĩ hatirĩ ũhoti ũngĩhota gwĩka, hatirĩ ũteithio ũngĩrehe, hatirĩ kĩndũ ũngĩka. Nĩkĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka? Inyuĩ ũrĩa mũgeka no kwĩharĩria mũkeharĩria ta andũ mekũrũa. Hĩndĩ ĩyo mũgakorwo mũhana ũguo rĩ, nĩ mũkuona Mwathani akĩmũhotanĩra. Atĩrĩrĩ, andũ aya a Juda na a Jerusalemu, mũtigetigĩre o na kana mũmake. Rũciũ mũkoimagara mũkahũrane nao, Mwathani arĩ hamwe na inyuĩ. Na koguo tũrona ũgĩkinya rĩu harĩa 22, na rĩrĩa mambĩrĩirie kũina na kũgoca Mwathani, agĩtũma thũ ciao cimathiũrũrũkĩire, iria ciamathiũrũrũkĩirie iturure. Nao andũ a Amoni na a Moabu magĩtharĩkĩra mbũtũ ĩyo yothe ya Edomu, makĩmanina biũ. Marĩkia kũmanina, magĩcoka kũrũa o ene. Atĩ rĩrĩa andũ aya merirwo nĩ Ngai, inyuĩ kĩndũ kĩrĩa mũgũbatara tu no, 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 no gwĩbanga, no kwĩharĩria. Nake mũthamaki Jehoshafati akĩiga njeci mbere, andũ a Juda magĩthiĩ makĩinaga, akĩiga atungatĩri kana athĩnjĩri mbere, magĩthiĩ makĩinagĩra Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũina na kũgoca, atĩ thũ iria ciao iria ciokaga kũmatharĩkĩra, ici tũrerwo nĩ nyingĩ takĩ, ikĩambĩrĩria kũrũa cio ciene. Hĩndĩ ĩrĩa ũtoĩ nĩkĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka, ambĩrĩria kũgoca Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũtoĩ nĩkũ ũteithio waku ũngiuma, hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico, no ũgoce Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka, no ũgoce Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩyo wakinya mũico warigwo rĩu haha ndakinya nĩ nakũ. Hĩndĩ ĩyo wakinya handũ ũkona rĩu mũrimũ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo wakinya handũ rĩu ũkona rĩu anga niĩ ngakua nĩ thĩna. Nĩ ngwenda ũmenye atĩ Ngai no agũteithie. Ngai arĩ na hinya wa gũkwambararia, arĩ na hinya wa gũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambĩrĩria kũgoca Ngai ona wona thĩna ta wĩingĩhire mũno, ona wona ta wĩ kũndũ ũtarĩ na ũndũ ũngĩka, we no ũkenere Ngai, we no wĩinagĩre Ngai, ũkagoca, ũkera Ngai niĩ ngũkũinĩra ngenete, niĩ ngũkũgoca ngenete, ngwambararie tondũ nĩ njũĩ mbara ĩno ti yakwa. Na angĩkorwo mbara ti ya Ngai, kũu nĩ kuga we ndũkũrũa. Na kwaga kũrũa nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, niĩ ngwambĩrĩria kũgoca Ngai. Niĩ ngwanĩrĩra wega wa Ngai maũndũ-inĩ maya mothe. Niĩ ndĩriugaga wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai, riri wa Ngai maũndũ-inĩ maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ. Jehova Ngai akũrathime na agwĩke wega. Kĩu kiuma kiugo kĩa ũmũthĩ. Hallelujah. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM tũrĩ kĩrĩma-inĩ. Niĩ ngetwo Njamba ya Ũgoci Dr. Njoroge. Ũyũ etagwo Ruth Wamũyũ, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ gũkena. Twambe tũgoce na rũrũ tondũ nĩ twamenya formula ya kũhotana. Twambe tũgoce na rũrũ tondũ nĩ twamenya harĩ handũ ũhotani witũ umaga, na ũhotani witũ umaga rĩrĩa twetĩkĩra kũgoca Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Join us as we lift the name of Jehovah. Na ukibarikiwa, you can simama from your seat and let's praise the Lord. Hey. Amen. You know this one. Yesu we, Let me see you move. Aha. tunakusifu Aha. leo. Aha. Yahweh, Aha. sema Baba, Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu, aha, na mimi wako. Yesu we, Oh Baba, Ah. mimi ninakupenda, asante sana Baba, hey, Mwokozi wangu. Mimi siwezi kuona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Ah, hey. Tunamchezea Mungu. Twende. Yeah, to your right, to your left, Hey. to your right, to your left. Hallelujah. Yelele, yelele. Sema Baba, Baba, nina Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Tena Baba, Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Kwani mimi Mimi sitaona Tũngĩka hĩndĩ ĩrĩa tũkinyĩte mũico, tũkinyĩte mũthia, o ta Paulo na Sila, o ta andũ aya a Juda matongoretio nĩ mũthamaki Jehoshafati, tũrĩ na ũndũ tũngĩka rĩrĩa twamenya atĩ Jehova Ngai nĩwe mũrũi wa mbara, rĩrĩa twamenya atĩ Jehova Ngai nĩwe ũrĩ mwena witũ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmũgoca, na rĩrĩa twambĩrĩria kũmũgoca, thũ citũ igaturura. Maũndũ marĩa maroka gũtweheria wega-inĩ wa Ngai, marĩa maroka gũtwehereria thayũ, marĩa maroka gũtũninĩra gĩkeno, Jehova Ngai agakorwo akĩrũa namo na agakorwo akĩmanina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo kuma ũmũthĩ, menya atĩ ũrĩ na itemi rĩa kũgoca Ngai. Mbara ciothe ũtakenda kwĩrũĩrĩra, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ gũkorwo ũkĩgoca Ngai. Hĩndĩ ĩyo ũtarenda kwĩrũĩrĩra, goca. Hĩndĩ ĩyo toĩ nĩkĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka, goca Ngai. Hĩndĩ ĩyo wakinya mũico, goca Ngai. Hĩndĩ ĩyo wakinya handũ nĩ ũgeretie maũndũ mothe, ĩra Ngai, rĩu ũndũ ũrĩa ingĩka no gũgũtigĩra maũndũ maya mothe, na wĩtĩkĩre kũmũgoca na wĩtĩkĩre kũmwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra witũ mũnene nĩ gwĩtĩkĩra kũgoca Ngai, tondũ atũmbire nĩguo tũmũgocage, na hinya wa kũmũgoca nĩguo tũmaga maũndũ namo mahotekeke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Haleluya! Ngĩcokereria 0719 30 30 30. Katika huduma yangu, we Baba, Nisaidie, nisaidie Baba. Ah, na milele siwezi bila wewe. Nisaidie, nisaidie Baba. Ah, Na wewe unishike mkono. Nisaidie, nisaidie Baba. Ah, wapi vigelegele kwa Yesu wewe? Yeye ni msaidizi wetu. Haleluya. Hey. Wape Kilingala mama. Wewe Baba ukiniacha nimepotea. Hey. Usiponishika mkono nimepotea. Yesu we. Maana bila wewe siwezi chochote. Kweli we. Ndio maana nasema mie ninakupenda. Baba ye. Unishike mkono tusonge mbele. Yesu we. Unishike mkono na mimi tusonge nawe Baba. Nisaidie. Yesu we. Ah, nisaidie. Yesu we. Baba. Eh. Yesu we. Baba, Yeah. ninakupenda. Asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, Baba, ninakupenda. Asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Hallelujah. Hallelujah. One, two, three, let's go. Hey.